Guku nĩ kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa sacco ĩno irehete ngari ciayo guku nĩguo ithũrimwo nĩ gĩkundi kĩa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ, a ũkui na maabitha a borithi. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte kũrehe ngari citukũ inspection nĩ tondũ wa kũrũa na mũrimũ wa COVID-19 na thaa ici no rĩndĩ twarĩkia gwĩkĩrwo inspection na ngari citu ciothe nĩ ciahĩtũka. Ngari tũkũrehete ũmũthĩ nĩ ngari 20. Ona ene ngari na arĩa marutaga wĩra nacio othe megũkũ nĩguo kũmatha ũgĩ wa ũrĩa megũtabania biacara ciao na kũrĩ na ũgwati ũyũ wa COVID-19. Nĩguo tũhote kũruta wĩra tondũ thirikari nĩ yugĩte mũndũ wothe comply na akona certificate ahote kũruta wĩra ũyũ. Mũndũ ũtarĩ na certificate ndegũkorwo agĩtĩkĩrĩka gũkorwo barabara, no ithuĩ ngari citũ ciothe tondũ nĩ cia thimũ na nĩ cietĩkĩrĩka nĩ njega, nĩ twetĩkĩrĩka kũruta wĩra kumagia na thaa ici. Operation nĩ ratũkostire mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa kũgũra thermal guns, no nĩ tũruga no wega tondũ nĩ twenda kũgitĩra mũrimũ wa COVID-19, twenda kũhũrana naguo piũ. President Uhuru Kenyatta nĩwe wathanire atĩ ngari cia mũingĩ mbere ya gũkorwo barabara no nginya iheo marũa nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makuonania nĩ ihingĩtie mawatho ma kũgitĩra mũingĩ ũrĩ thabarĩ-inĩ kumana na gũtambanĩria mũrimũ wa COVID-19. Tũracokia thirikari itũ ngatho nĩ tondũ wa kuona ĩtĩkĩrĩte ũguo mũrimũ no kuona mbasi nĩ irongerereka. Thirikari itũ ya Kenya nĩ ĩkoretwo yambĩkĩte mbara ya kũrũa na mũrimũ ũcio na tũreboka Ngai mũrimũ ũcio nĩ ũgũthira toro wambĩrĩrie. Turenda gwĩtĩkia atĩrĩ no itu rĩa hapĩtũka gũcoka tũthiĩ na mbere na maica tũratũraga tene. Aruti wĩra acio a matatũ nĩo megũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria kũhukia ũtambia wa COVID-19 nĩguo onao mahote kũmatha. Mũndũ ũbatiĩ gũkorwo na thermal gun ĩno nyitĩte haha, ngari ĩkorwo na dustbin, na mũndũ customer wothe ũgĩũka kũingĩra ũkamwandĩka rĩtwa rĩake kũrĩa athiĩte na temperature ĩrĩa nayo akĩingĩra ngari, ũgacoka ũkamonia harĩa gũikarĩra o gĩtĩ gĩkorwo kĩna namba ya gũikarĩra, nĩguo in case ĩkorwo hena thĩna mũthii ũcio nĩ ũkũmenya gĩtĩ kĩrĩa gũikarĩte customer ũcio no wĩna gathĩna. Still no twendekana tũkorwo na number ya emergency in case no wone mũrwaru thĩinĩ wa ngari na mbere ũngĩhũra nĩgetha abote gũcugurikĩrwo. Mathomithio monio harĩa ndingiria ngĩthoma nĩguo mũndũ oneke na problem na merwa ũrĩa magĩrĩire gwĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.